Muniri hena gotungata wa mai kanere hena gotungata wa mai ya Muasco unyitaniri na thirikari ya kaunti ya Murang'a niraruguria tafarira ya mai ma kunywa mature-ini ma Mung'etho Maragwa Ridge riu ndia tunyitane na marikto mohoro ogwitwo Victor Kenothia ari mwena ucio nigetha atumenyithira igongona riu ria kuruguria tafarira ya mai mwena ucio wa Mung'etho rirathie na mbere na hi mundu gwitwo Victor hino wa mbio gitwirira nindu wa mundu utakiri wa yuka Murang'a Mung'etho kiri hana niki kirathi na mbere. Victor Raine. Thank you muno na ni motongo uga twi guku mwena wa migio kana guku ni gicigo kia ubunge kia Maragwa na guku kuikaine ta Maragwa Ridge kuria umuthi thirikari ya county iria tongoragio ni gavana Irungu Kang'ata hamwe na kambuni heana gotungata wa mai ya Muasco megukorwo makiruguria tafarira ya kuhe aikaria guku mai matheru ma kunywa na gwenda tunyitanire na murugamiriri munene wa kambuni ino tutananyitanira na aikari nigetha atwire tafarira eno ni amuigana wa mbeca cigana na ni andu aigana megukorwo magiteithika na tafarira eno. Thank you muno no gutwa kamwe kegaka abere nyambe njokirie gavana witu ngatho ni support iria tuonete kuma riria transitionire ta kambuni wholly owned by the county government of Murang'a na njoke njire washikada wote na stakeholders that this is the best decision that we did na ni tukuhota gutambia mai na ihenya toria kwahoteka. Project ino turutete muferethi dedicated line kuma haria Kabirwa center tukaurehe guku Mushagara na haha Mung'etho. Project ino twamebiririe immediately twaje kurutithania wira wega na thirikari ya county ire tongoragio ni Dr. Irungu Kang'ata na within the last 1 month ni tuhotete go connections nyingi connections magana meri na institutions 10 ni connected. Population twatara kurigana na ithuru tuhotete go cover andu makiria ya 1,000 turatarget within the next 3-4 months ni tugukorwo tutarambitie mai area no yothe na tuhotete kuhe andu mai guku kuma riria thio yombirwo gutiri gukorwo mai ma kunywa ma muferethi na nigerete muno ni support iria tuonete kuri county government ya Murang'a. Hihi ritana riaku kuri andu aria megutambirio mai macio? Ritana riakwa ni tunyitanire na mamenye mai maya ni mao reke tumarore andu aria magereire gwika vandalism magaturipotera tunyitanire na thirikari nene na thirikari ya county niguo tuhote ku manage resources citu. Thank you muno. Njitekeria twaranirie na MCA wa guku ni wadi ya Kabiti wambiririe na ritwa riaku guku gutire gwakorwo na mai muraigua atia taikari? Hamaritwa makwa njitagwo Laban Chomba ni MCA muthure wa guku Maragwa Ridge Kabiti ward. Muthenya wo muthi ni ndina gikeno kiingi muno tondu thiini wa Murang'a gutire gicigo gikoragwo na kiangazi na gutire gicigo gikoragwo na thina wa mai ta Maragwa Ridge Kabiti ward. Thiini wa guku gwitu Kabiti atumia ni magaga nginya kurugira ciana ciao irio tondu nginya mai gutire. Twana tugithie cukuru ni tuthia nginya tutethambite ona akorwo ni maitho ni undu wa uria tukoretwo twina thina wa mai. Koguo ngauga akorwo he mundu muteithiku ni hana MCA wa gicigo giki ndiracokia ngatho muno ni undu wa uguo Muasco itikirite kunyitana na nie na igitikira gutwikirira mai. MD wa Muasco Mr. Ng'ang'a ndiracokia ngatho muno. Muasco Mr. Ng'ang'a ndiracokia ngatho muno ni undu wa uguo etikirite kuigua request yakwa na kiriro giakwa agetikira gutwikirira mai. Makiria ya uguo ndina ngatho muno ni undu wa gavana witu. Gavana witu ni araruta wira na njira iria yagiriire na tigariwe unyitite moko. Muthenya wa muthi tutingiri haha na Kabiti gwakwa gutingiri na mai. Thank you so much. Kaya murari. Twarie na ritwa riaku guku murarutaga mai kuna njira nguhi? Ritwa njitagwo Julius Kang'etha wa Mwangi. Guku turi twitagwo ni Maragwa Ridge Kabiti ward. Marai turarutaga ruwi rwina ha kianda rwitagwo rwa Maragwa kana mwena uyu ungi ruwi rwitagwo rwa Sabasaba. Guku ni tukoretwo twina thina munene muno na tugakorwo twina uwagi wa mai na ithuĩ kana tani kana ta sector area ngoretwo ngiruta wira nayo ya boda boda nithu turakuaga mai na nduthi citu na rimwe tugakorwo
tugakorwo ona nginya mbeca tutirona ona rimwe tondu turataha mai magutu mucio na nginya maguta tutirona mbeca cia kuwa maguta mai riu ni gwenda tu gucokeria governor witu na tondu governor witu ni governor twendete muno na ni governor twamuthurire na ngoro citu ciendete na ngoro citu tukimenyaga ati ni tukurutirwo wira na thina na wa Maragwa Ridge Kabiti ward ni uguthira nikyo turacokia ngatho muno ngirikireria muno Victor ni gwenda kuikia ihoya ringi barabara eno ungimirora wega wone ati barabara eno ndiri na karami ni tugiekaga muno rimwe tandu agukwa nduthi tukagieka muno na rimwe tugakorwo twina thina wa barabara muno. Thank you. Cia mai ni tukumimurika na noyo twagerera. Thank you muno jetekeria turekererie na gukionia mwiroreri wa Inooro TV ati uhoro wa mai maria turonania nimo macio tutigakiuge kwina mai na ni mai gutari na mai maya megukorwo makihe aikari kana makihe otoguo wauga micie makiria 200 guku matura ama Maragwa Ridge Mungetho na ni wadi ya Kabiti na gweciria no wakeigua ni tabarira iratwarithio na mbere ni kambuni ire heana gotungata wa mai ya Mwasco unyitarĩni na thirikari ya kaunti ya Murang'a na handu-ini ha muhuri mbica witu Dennis Kabiro kuma Mungetho Maragwa Ridge kaunti ya Murang'a ritwa riakwa ni Victor Kinuthia gucokeria mwaro.